makĩra makorwo magi nĩ areimĩte gĩkeno rĩu harĩa arĩ ta imagine korwo nĩ aragire gũkena ndũkagirio nĩ mũndũ gũkena ta makathe ĩno ndũgeke ũndũ ũngĩ caria gatumia kega ta mũiga mũkene mũthiĩ nako Mombatha mũteng'eranie kũu rumu mwĩnjaga mũteng'eretie ũguo tondũ rĩu mwario kaithia tamaka wainũka ũmũthĩ korwo ndũrĩ wambĩrĩria ũcogothi thiĩ weke mũthuri waku Gĩtũre Pastor Frank Ruhĩrĩ wega na nĩ ndigũikara haha Otogoiga njĩtagwo Njoroge James na ndĩ na mũtumia wakwa gũkũ arogame kathire kũ ndũkũrũgame wiki andũ ũguo bas alafu sasa tusimame sisi wote ongerera rũgaro-inĩ rwaku hena rwĩmbo rugaga tiga warĩ mwena wakwa nĩruo tũkũrehe Bishop naruo koguo rũgama mũndũ wothe arũgame na magũrũ make nĩguo tũrehe baba askofu nĩ njũĩ ithuothe tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda Njoroge na mũndũ wothe no ende kwaria no nĩ mũngũrĩra mathaa maitũ rĩu nĩ mathiĩte mũno tũiganĩre na twĩtĩkire ũguo nĩguo kũhana nĩguo rĩu tũrehe baba askofu atũrehere kiugo kĩa Ngai na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndorera thũ cia ngoro yakwa Ngai niwe wombire mũndũ ona kwenda gwaku na maandĩko maku nĩ moigĩte we nĩ wotũragia mũndũ muoyo ona we nowe ũcokaga ũkoragana na tondũ Mwathani hitho ya muoyo nĩ yaku maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ wĩhokagĩra araika no hitho ya muoyo nĩwe warigirie nayo na tũtingĩkũria kĩũria gĩkoniĩ hitho ĩrĩa warigirie nayo tũgĩthiĩ kũigua ũhoro ũrĩa we wĩkĩraga kanua-inĩ ka mũndũ ũkamũhũthĩra ĩtĩkĩra kũhũthĩra Ngai wa matu-inĩ nĩgetha andũ aku magunĩke kũmĩrĩria ngoro iria Mwathani ibataire kũmĩrĩrio ihinda rĩrĩ na wĩkĩre hinya ngoro iria ibatiĩ gwĩkĩrwo hinya tũrathimanĩrie tũrĩ ithuothe Mwathani na ũngĩona kwagĩrĩire Ngai wa matu-inĩ ikuũ cia andũ ethĩ nĩ ithirĩre haha ikuũ cia ũnini wa mũndũ atakinyanĩirie iroto ciake irothirĩra haha tũrania mũno Mwathani na makĩria wehererie family ĩno ũhoro wa gĩkuũ no reke ciana ciao Mwathani itũre ĩtĩkĩra kũnyita ngoro ya Njoroge nĩgetha ũmĩheherere na ciugo cia tha tondũ we no ũngĩhota kũũmĩrĩria mũndũ rĩu nĩ twakwenda mũno na nĩ tũgũgũtĩĩa mahinda maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũguo nĩguo twahoya sema amen ta ũgũkĩra mũndũ ũcio mũrigainĩ ũmũnyite guoko mwĩre atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo nĩ gũkũra
Nidakuhoera ukarutwo thino ni ukuru mwire uroigananiria matuko uhingie cioneki ciaku ciothe mwire Ngai arogwitikiria gutura tucoke tuhurire Jesu wega tucoke tuikare thĩ. Amen. Hallelujah. Jitago Bishop Ben ucio wonagirwo kuraihu no cio wonagirwo TV no cio uraririkana wako ibe ni aharite akoiga TV icokere kiamuro na riu no create demand nene muno tondu igwa sabi moya auga giake gicokerwo na igwa Pastor Kim auga ona giake gicokerwo ndamuthaitha andu a TV angikorwo hara ndiraugire citumwo ni iratumirwo gicokerere indungata ici cia muro ciao tondu no igwa wako ibe andu mareciria aramuragwo ira na angiate marathie nginya kiwanja gia kangima andu ari othe mukite guku atungatiri aini aitwa nyimbo cia kugoca Mwathani na ngiuga uguo tafadhali twakinya ni kuhotha aini ni tui he handu mukurokete na ithuothe ni tuonire nginya Njoroge James ni mukurokete handu muma handu na ndiwiciria no mutonye hau mume otheri twakinya kuhotha muhothi wi Bible na aini aitu matongoretio ni Muigai wa Njoroge murata wa Njoroge muno na ni weka wega Muigai ni tuyu umuthi ni kuri na mathiko mangi Peter Kigia ni aruzete mwana wake no ni utuire matua ma guikaria murata waku mwina mutumia waku na mutumia waku ni mwega ni manyitiri ogeni kuria UK kuria Sheffield na makindwara kanitha na mami wao na ngikena muno muno Muigai na ngiuga ono ngiaga maundu maingi ni uri indo murimu na ni wega ona inyui mukaheaga andu kindu ona heaga andu bagi makiumagara nigetha ugae ni uri indo ki murimu ashirika kwa nyendete muno a JCM na ni moi mungihutio ni nie ndahutio ningo igwa ndituheirwo muno ngithika mushirika wakwa tondu uyu ni wira munene muno gucoka nduta wa kuhunjia nigetha magia coke kana gite kiria araikaragira kigie mundu no ni ngumuthaitha muthie na mbere o kwendana gutire kanitha utakuagwo tondu andu aria othe mekurutagwo mosari tia JCM no andu ni menda kunenehia undu wa JCM no maunenehagia tondu turi anene ititiguo ona kanitha wa gathondekire to uracaka ya fatha wao no ngari wa JCM no nga popu arakire witu andu manenehagio horo uyu tondu kanitha uyu niguo ru kanitha wa bururi na Muigai ni mwakigwa ni athama tondu andu othe magoka ku uguo ona Pastor Mwangi aria marauga turaigwa ti kuigwa muraigwa ni Ngai aramwira tonya ikanitha wa marigiririo ti kuigwa muraigwa ni Ngai aramwira uyu niguo kanitha wa bururi na riu ni nie ndiho na tariu tondu ndo ya microphone bururi wothe ukirite uthikiririe munabii wa bururi agikathia agitatha na no gutatha na riu ni mwakiona nginya Bishop Jane riu arekira sati ndune ni ndiramwiria tigana na ya papu tondu ni ndirathi nyonetie mabishopu mangi uria meguikara kamuira moke riu no arojo gine ti mwega rimwe reke ndimubundithagia uria mundu aragia nigetha agathirikia thu ni ibataire uthirikagio nigetha ikaigwa ruuru biu ciigwa uru biu ikandika ciandika ukendwo muno ndaigwa sami moyo wa kiu kihuragwo nikio kiendetwo na riu muthenya wa umuthi ni kwenda kwira andu moja ni cia Kenya ciarutwo andu bururi mugima angi mathi kuoneka ni thoyu angi mathi kuoneka ni thoyu ona kukungi no kurathikanwo uguo muthenya wa umuthi Ngai aronie agethe mutumia wa Njoroge tondu niwe mwene wira uyu no na ithuĩ no tugeka atia no tukagethwo kana tiguo Kamori riu no akĩigua nginya Kamori ni atua matua oiga ni arenda guka kanitha uyu wa bururi
Uyu niguo kanitha waki wa bururi na kanitha wa bururi utungatagira andu a bururi waguo na riu ihinda riri tondu ni ngwenda kuhunjia ni tuli na Bishop Jane na ni tuli na Bishop tutungataga nake witagwo Adonai ni ni ngwenda kuoya mweke uyu ndimwite muke itanamba gwika undu ona omwe tondu ni mukire gucakaya hamwe na ithui bishops ni tukumutia muno na tukumutia tucoke tumwende muno hurirai athinjiria ya Ngai rohe wega Bishop Adonai tutungataga na kere kiambiriria geithanie acoke tugeithio ni Pastor Jane. Pastor Jane ni mwana wa kanitha wa Idi otorona ndikiri wa Idi riu mwagituona mutigakihurage Idi muno tondu JCM ni Idi Gen Z Mekio mwake ona agatogo haha ithiti akimuririkania okuraya na ekei tugeithio ni Bishop Saya. Bwana asifiwe. Muriega inyuothe atungatiri othe andu a kanitha ona kanitha wa Macakaya Ngai awa murathima inyuothe. Njitagwo Bishop John na ndungataga na ndungate no ndimitaga Archbishop tondu we no agutwara andu matuine na ningamatwara ku maju. Ngai mwathani amurathime muno na mwike wega. Thank you. Mwathani agoshwa. Amen. My bishop, my cousin, my son. You know I love you. I do. We are cousins. Yes. JCM na Grace Chapel, they are cousins. Tondu fafa wao etago Idi na kemami wito etago independent. Horera Ngai wito rohe. Koguo tuciaritwo ni independent na ndigoku ni tondu wa gitio kiu na muno makiria heheane rabi ciakwa na Macakaya kuri Njoroge wa keyboard ndimwe miaka ta 10 mithiru na ninjui ni ndukata njega ya witikio ninjui ni waheo uhoro mwingi muno ni John Paul ona nie ni ndana korona ihinda ta riri mwathani arogoco na riria ihinda riri riakinya mundu acũthagĩrĩria kuri Ngai ithe witũ tondu ni kuri mitano mingi na ni kuri maundu maingi no Ngai ni ariukaga gukurora mwathani arogoco Bishop gucokeria ngatho muno makiria hindi ria atumia a JCM metirwo maineri ni njiguire iguru ria hinguka na njira nene muno makiria tondu nyonire atumia a rika ria maitu na ngamenya ati nima atumia acio ti mitwe mathukite mwathani arogocwo magiuka kurumirira kioneki giki aya bishop ni mari kuhoyagira tondu atumia riria mahoya bishop ni matumaga maundu manene mekike na rio ithenya riria Magdalene arari Njoroge na ciana ciaku na kanitha wa JCM kigo kia Ngai kiugaga thiini wa thaburi 115 ati na kio gikuo kia andu aria mehokete Ngai kana gikuo kia mundu muthiku nigitumaga iguru kugie na gikeno no njage ku understand Bishop Bishop wito na guturendi uria gutagiririkiire no onawe wi haha ni uraigua ni kuri na heavenly backup tera Njoroge kwina heavenly backup kwina heavenly backup tondu githe tuona ciana itinarira Njoroge ndanarira hema diko ndirari Bishop witũ Nyahururu ndageririe guthikana Tuesday ni kiriro kiria kiari kundu kou gikiremeka no haha ni tona ati iguru nirinengerete Njoroge backup tondu gikuo kia mundu uria muthiku ni gikeno kinene maitho-ini ma Jehova Ngai koguo gikeno kia Ngai ni kiriukaga JCM gikeno kia Ngai ni kiriukaga na tondu ndaigua Masekeni akiuga ati ahoyagirwo bishop wake ri ona nie uhoyagire na ni ndiraingirire ona nie uinine na nyinaga atiriri imela va na kavido todo adimela nego kwagera yebimigyaku yeti nego kwagera Ngai arogothimira Njoroge Amen. na agothimira nego kwagera
God bless you, my God bishop. bless you. My cousin. Thank you. Kumamo the JCM na Grace Chapel, they are Cousins. cousins. God bless you. Let us appreciate Bishop Jane. Tumpigie makofi mazuri. Nioi nende mwendete. Na mamumunyane. Na jiroga nukina miaka mingi. Na nduri nikigira tumire manyite muigai na mahitia tondu na korwo no ri itogwo mangigika no ni gwena jiroga gukwira take your good time, focus on your family. You have a very beautiful family na ciana ici tondu ni kwendete ndukareke cigwe absence ya magi na ni njui haria magi arari ni uretaga magi nginya kuria office ndaigwa gokimwita mama ndakinya gwakwa kagaria ni gwita na mama ngaigua ni akira no ngeciria igua ta ndamukuria na ndaigua Reverend Kiai auga that's my baby girl na no wega mwe kunanagia tumia makaigua wega na muthenya wa umuthi njitikiria tu riu njarie cia Ngai tondu Ngai ucio nowe mwatigwo nake ni ndirikanaga no wanyumiriirie muno baba akua tondu niwe ndamwendete na tugithie Nyahururu wanjirire Ngai ni baba ungi. God is another father. No kinjira in the absence of my father I will always see God. Na ni gwenda ngumiriria gwire atiriri mwina ciana ciaku, being absent in the physical is being present in the spiritual. Gukorwo tari ho mwiri-ini ni gukorwo wi horoho-ini. Njokeria andu ari othe mokire gutumiriria amakanitha mangi na hunjia ni mucokerie ngatho ni guka kumiriria kanitha uyu wa JCM. Njokeria atumia JCM ngatho ni guthakara muri athaka muno na ni korwo mwatura muri athaka uguo tafadhali na mugayanage nginya makeup Udhiriona nginya wagatiba ni areherera riua mwathie kuria kwa Jamus mukagayanaga makeup uri otari akagwatio ni uri awi nayo na wewe mutumia na niwamenya ni kuumu na ni kuru ukageraga kuogi kirio kugura no ga sponge wa mukora gitekithia na oge kathia na muthie na mbere muthakara uguo muri tondu na bishop wanyu no ki no muthaka no se ti oro amaheni kana gwikirirwo yeah I am a very handsome na riu ni ndakena muno na ni gutura ndi muinagira karimbo karia tuinaga umana giriria irugendo-ini endanagai muri weru-ini ugikagia mundu kamamurania mukagia na uginu umana giriria irugendo-ini endanagai muri weru-ini ugikagia mundu kamamurania mukagia na uginu riu ni mwakenia tondu ni mwacokeria Njoroge gikeno kia ngoro yake na wira uria murutagira naguo ni woneka. Riu ndirenda kuhunjia na ndirenda kuhunjia uru muritu muno na ni gwenda horo uyu unyitwo muno muigai witu ni ndirenda kwaria horo muriku muno. Bwana Yesu atukuzwe. Horo uyu ni muritu no ni njitikiria inde warie tondu uri thiini wa ibuku ria Koherethu na Githungu retagwo andu aria matari mayo matiotaga kwa ibuku riu na ndiweto ni muhunjia uriku kuhota gututhomera wega imwigai ni athomaga wega mwigai tahumburia Koherethu ithatu muhari tukwambiriria 18 na nie to ndenda kwaria uhoro uyu ndenda kunyararithia mwiri ucio winagu bunyararithia winuke wimenete ndenda kunyararithia mwiri ucio waku riria atumia mekuinaga haha nindorire atumia uguo ndona uria mareinia
no ndakinya ndarora ithandũkũ-inĩ hakomete mũtumia ũngĩ ndanyara ũrĩa mũhana tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ moranwo na Ngai nĩ gwĩkĩrĩra mwĩrĩ ũyũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mage kwĩmbĩria Ngai na wendo ma nĩ mwĩrĩ ũyũ rekei ndĩmwĩre akorwo kũrĩ kĩndũ gĩkũhĩtagĩria ma nĩ mwĩrĩ ũcio no rĩrĩa ndĩramũhunjagĩria mũthenya wa memorio Ngai nĩanjiguithirie mũno akĩnjĩra nyararithia mwĩrĩ JCM wambararie roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. And this is my prayer. May your spiritual capacity disqualify the interests of the flesh. Mwĩrĩ ũyũ twĩnaguo na rĩrĩa kũragia gatuthu harĩa twatheka anjũria bishop ũmũthĩ ũratatha atĩa ndamwĩra ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro ũkoniĩ mũndũ ũhoro ũkoniĩ mũndũ tareke mũigaia tũthomere koherethu ithatũ tambia mwari wa kanana wa ikũmi na kanana tondũ wa mũndũ mũikaranĩtie nake hau nĩwe gũthomagĩra rĩu ũmũthĩ nĩwe gũthomera koherethu ithatũ mweri wa ikũmi na inyanya ũhoro ũkoniĩ andũ ũhoro ũkoniĩ andũ tara mũndũ ũcio mũrigaine mwĩro nĩ ũhoro waku mwĩre kũratathwo ũhoro gũkoniĩ ũhoro ũkoniĩ andũ ũhoro ũkoniĩ andũ nĩndakĩrire na ngoro atĩ Ngai amageragia nĩguo amonie atĩ ono ta nyamũ na no wĩigue mũndũ akĩrakara ingĩtumũra kanua ngorore twĩte nyamũ atĩ ũhoro ũkoniĩ andũ rĩ Ngai amageragia number one nĩgetha amonie ono ta nyamũ na nĩgetha wĩtĩkie andũ acio no ta nyamũ ona kũgũrĩka magũragwo ona nyamũ nĩkĩo wonaga mũtumia makĩhĩngĩcana bara mbũri igĩũka kwao nake agĩthiĩ kwa mbũri akienda kwa kina mbuzi nazo mbuzi atĩ mũndũ ũcio ageragio nĩgetha onio atĩrĩrĩ we na nyamũ rĩ nĩ mahanaine amwe ũrĩa mũndũ arĩkagĩrĩria noguo nyamũ irĩkagĩrĩria irĩkagĩrĩria o ũrĩa mũndũ arĩkagĩrĩria noguo nyamũ irĩkagĩrĩria na ningĩ o ũrĩa mũndũ akuaga na ningĩ o ũrĩa magi akuĩte noguo nyamũ ikuaga noguo nyamũ onacio ikuaga mĩhũmũ ya mũndũ na ya nyamũ no ũndũ ũmwe mĩhũmũ yaku na ya ng'ombe no ũndũ ũmwe mĩhũmũ yaku na punda no ũndũ ũmwe mĩhũmũ yaku na farasi no ũndũ ũmwe ndakwĩra ndĩramũtiga gũkũ mũiganaine mũndũ mũnoru arainũka nyaraire ciero mũndũ mũhĩnju arainũka nyaraire ihĩndĩ mũndũ mwerũ arainũka nyaraire kwerũha mũndũ mũirũ arainũka nyaraire kwĩra mũrainũka mwendanĩte mũtĩanĩte na mwendete Ngai makĩria. That is my mission. Ndakwĩra ũguo ramũnyarithia gũkũ ũkũrigwo nĩkĩo gwĩkaga gĩcicio-inĩ ta imagine mũndũ ũkorogete gĩcicio-inĩ anyitaga nyamũ anjia kwĩhaka ũguo hĩndia wa Njoroge wewe na punda ni sawa sawa. Mũkũrigwo nĩkĩo mũkũgĩrĩte mbabu tondũ na nyamũ tofauti nĩ gũkoma nyũmba na mũndũ ndakoragwo akĩrĩte nyamũ na mũndũ ndarĩ ũndũ no mwakĩrĩire nyamũ amu muoyo harĩ cio cierĩ no tũhũ amu muoyo
harecio ciarĩrĩ no tũhũ no tũhũ andũ o hamwe na nyamũ andũ hamwe na nyamũ merekeire kũndũ merekeire kũndũ kũmwe andũ hamwe na nyamũ merekeire kũndũ kũmwe. That's not fair. It's not fair, but that is the reality. Andũ na nyamũ moimire tĩri-inĩ Andũ na nyamũ moimire tĩri-inĩ na andũ na nyamũ magacoka tĩri-inĩ rĩngĩ na andũ na nyamũ magacoka tĩri-inĩ rĩngĩ. Nathira aca tirathiri tuendelee kuwa weka uguo no kana hihi muoyo wa mũndũ ambataga na igũrũ no kana muoyo wa magi wambatĩte na igũrũ naguo wa nyamũ waikũrũka na thĩ naguo wa nyamũ-rĩ ũgagĩikũrũka na thĩ. no ndiyo na unaturingiaga kwa nini? Unatusingi wengine kwa nini? Unafanyanga wengine waache kanisa kwa nini? Unaulizanga wajane nini? Unaulizanga single mothers nini? Unaulizanga watu nini? Unasumbuaga Askofu Ben kwa nini? Kama hujui ate meomo ya magi kana yathi uguo kana yacoka nawe nani anajua narangi nĩ harĩ ngĩkĩmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega ngĩkĩmenya atĩ na ĩyo nĩyo thiri ya Bishop Ben ngĩkĩmenya atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ mwega gũkĩra mũndũ akenagĩre wĩra wake inda ngĩkĩmenya atĩ ũndũ ũrĩa mwega mũndũ abatiĩ gwĩka nĩ akenagĩre wĩra wake. Amu nĩrĩo igai rĩake tathikĩrĩria amu rĩu nĩrĩo igai rĩake na gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma mũndũ amenye ũrĩa gũgekĩka thutha wa akua. ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa thĩ o tiga kwĩjibamba. nĩkĩ mũroria andũ magũra njuĩrĩ ya goro? Nĩkĩ mũroria andũ magũra nguo ya goro? Wachana na watu wajibambe, hiyo ndiyo kazi yao hapa duniani. Ati ũhoro nĩ wa mũndũ rĩ ngĩkĩra na ngoro yakwa atĩ mbũri na nĩkĩo njĩraga andũ wona wathiĩ ũhiki-inĩ ũkore ngui ũhiki-inĩ ĩyo tigana ngui ĩyo tondũ wena ngui ĩyo mũtwarĩtwo kũu nĩ gĩtũmi kĩmwe mũthiĩte gwĩka atĩa ũkamĩrora rĩrĩa ũkamĩrora ũmenye niĩ na nyamũ ĩno tũkarigĩrĩria o ũndũ ũmwe rĩ nĩo nginya gĩtĩo gĩgoka. Reke ngwĩre andũ mangĩtĩana rĩrĩa makamenya atĩrĩrĩ tigũtonga tigũthakara tigũthoma tikumĩra mbere marigĩrĩrio maitũ nĩ mamwe. Reke ngwĩre kaũndũ kau gatũmaga ndĩnyihie, kaũndũ kau gatũmaga nyende andũ. Niĩ nĩ nyendete andũ, niĩ no hunjire ũnyitĩte niĩ. Reke ngwĩre niĩ marekei ndĩmwĩra na ndĩmwĩhĩtĩre niĩ nĩ nyendete andũ. Kaũndũ kau nĩko gatũmire nyende andũ atĩ mũthenya ũmwe niĩ na ngui nĩ tũgathiĩ tĩri-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũnumaga makarigĩrĩria ũndũ ũmwe na ngui, mũndũ ũrĩa ũkũnyaraire makarigĩrĩria ũndũ ũmwe na mbũri, mũndũ ũrĩa ũkũmenaga makarigĩrĩria ũndũ ũmwe na ng'ombe. Mwĩtĩo nĩ wake andũ a Ngai, kwĩona nĩ gwake andũ a Ngai. Bishop Daniel mwamũre wĩna gĩthii Ngai wa matu-inĩ tũkarigĩrĩria ũndũ ũmwe na ngui. Praise the name of the Lord. Ngai atĩ mũndũ
gũthikĩrĩria Ngai ma na rĩkorwo twatora twendete Ngai na rĩkorwo twaiguana tũtekũmenana njambio nĩ ciake na mũkarigĩrĩria ũndũ ũmwe no cio ũracambia mũcoke igũrũ rĩu mũnyararithio nĩ nyamũ mũrĩkanĩirie ũndũ ũmwe atĩ ngĩgĩcoka ngĩĩra atĩrĩrĩ igai rĩakwa gũkũ thĩ atĩ no gũkenagĩra wĩra ũrĩa ndutaga tondũ ndirĩ igai rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ ndirĩ ndirĩ tamaka ndirĩ igai ta njĩra makorwo magi nĩ areimĩte gĩkeno rĩu harĩa arĩ ta imagine korwo nĩ aragire gũkena ndũkagirio nĩ mũndũ gũkena tamaka thĩ ĩno ndũgeke ũndũ ũngĩ caria gatumia kega ta mũigai mũkene mũthiĩ nako Mũmbatha mũteng'erathie kũu rumu mwĩnjaga mũteng'eretie ũguo tondũ rĩu mwario igai rĩake Ngai tamaka wainũka ũmũthĩ korwo ndũrĩ wambĩrĩria ũcogothi thiĩ wĩke mũthuri waku ũũ tondũ igai rĩaku rĩ no gĩkeno kĩu mũgũkena ũmũthĩ Ngai no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrĩ hũhũi toya thimũ yaku andĩkĩre mũthuri waku atĩrĩrĩ leo kana tamba amwandĩkĩre ũguo akũria nĩ kĩrĩ ũmwĩre ũrĩa ndĩrenda rĩ mwatuĩka norĩo igai rĩakwa ndirĩ igai rĩngĩ Ngai rekei ndĩmwĩre mũtanahonoka athuri arĩa mwĩ gũkũ na nĩ mũnyuaga muge kanitha nĩma no kuma ũmũthĩ gĩkeno kĩu ũkenaga mũndũ wa Ngai tamba ũkenete mabiũ amba ũkene na ndũgeke ũguo wĩna ũru na ndũgathiĩ kuo tondũ wĩ mũhe stress mũciĩ thiĩ wĩke tondũ nĩrĩo igai rĩu mũrecira nĩndahunjũria ndinahunjũria niĩ ndoiga atĩrĩrĩ nĩwe ndũkũmahũra no anga ũkũmaita irabu nĩ ciaku mbia nĩ ciaku njohi nĩwarugĩte nĩkĩ gĩaku hau rĩu mwacoka mwarĩkia maũndũ macio rĩ toya bamĩrĩ yaku ũmĩige hamwe ũmarore ũmere atĩrĩrĩ ciana ciakwa mũtumia wakwa ndona mbeca iria ciĩ bengi ti cia bata kũmũkĩra ũkai mũgakene ona inyuĩ tondũ ndatherwo atĩrĩrĩ gĩkeno rĩ nĩkĩo igai ritũ Didau korwo magi ndanakena na reke ngwĩre ndũgecirie gĩkuũ gĩaku harĩ kĩndũ gĩkarũgamia thĩ ati when I'll die the world will stop for who are you the access ati we okue wecirie thĩ nĩ arũgama Ngai reke ngwĩre ũyũ nĩ magi ũhurũkĩte haha ũyũ no watigwo haha gĩkuũ kĩrĩa gĩkũrũgamia kĩ ciana ici rĩ magi ĩyo kana atarĩ ho nĩ igũkũra kana itigũkũra nĩ kũrĩ ũndũ ũragirio nĩ gĩkuũ gĩake reke ngwĩre o ũrĩa maandĩko moiga ĩtĩkĩra gũkenio nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga tondũ rĩu norĩo igai na ndũkanecirie atĩ mũndũ ngĩrangĩrwo I love you tondũ nĩ ũreragwo nginya niĩ bishop ndĩrokua mũthĩ Joy wakwa angĩthiĩ akĩgambaga ta Peter Ambulance athongete gũthonga ũrohingũrwo maitho wĩ matu-inĩ wone mũndũ ũrakwĩraga I love you I miss you I cannot live without you ũmuone wendo nĩ wamwĩkĩra ndege wone ndagĩtarĩ Kamau akĩmwĩkĩra ndege ũrohingũrwo Ngai areke tu akorwo tũtiona mũndũ ndonaga ũndũ na tondũ twerwo tũtiũĩ Ngai areke tu mũndũ akua akorwo maitho mana kũu mationaga na gũkũ
Toto ũngĩigua kũ nyonaga thenema cia Nigeria atĩ ũrage spirit gĩũkaga nginya nyũmba Ngai imagine twĩ matu-inĩ gũtuĩke atĩ rĩu nĩtũkonaga ũrĩa na gũkũ kũrathi arabu kuona atĩ spirit nginya ũngĩria gũkĩnyita atĩ gĩtinyitĩkaga ũgacoka ũkona mũndũ ũrĩa ũreciragia nĩwe ũhoro wa mũtũrĩre waku maũndũ marĩa ũtarĩ na atarĩ ya gwĩkĩra ukona agĩkĩra mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo wema niĩ ndikanone wĩ matu-inĩ ũratũra gũkũ twĩtĩagĩra na mũtumia waku ũratũra gũkũ twĩtĩagĩra na mũthuri waku ũkamenya oi nginya ũkona ũkaigua wĩ matu-inĩ ũkona thaa 8 cia ũtukũ Asen ingura no naona haria bisofu ahunjirie mathiko-inĩ ma mũthuri waku akiuga Ngai nĩariũkaga ti Ngai yũkaga nĩ mũrekio na nĩandekia nĩ mũrekio na nĩandekia ũkaigua no ũragĩte na thaa 8 cia ũtukũ nĩ kamori kana akaigua na kamũgambo kahoreru nĩ mofa wewe spirit ũkeonera we maũndũ ũtarĩ ũreka nĩmo marekwo gwaku kũu ũretĩaga nakuo we agĩkena tondũ nĩrĩo igai Ngai ndĩmwĩre kuma ũmũthĩ wona mũndũ agĩka kaũndũ kahana gĩkeno tigana nake ngakũria mũndũ ũrĩkũ wona mũndũ na ciana ciake makĩrĩa ngũkũ na soda tigakuga nĩ gũitanga maraitanga wona atumia magĩkĩra njuĩrĩ cia goro tigakuga nĩ gũthũkangia marathũkangia wona mũndũ akĩimbia tigakuga atĩ nĩ mwĩtĩi gĩkeno kĩu arakena no kĩo igai mũtumia ũcio nĩ mwĩtĩi ti gwĩtĩĩa nĩ gĩkeno tondũ no rĩo igai hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ waku ũgakomio ta haha na niĩ nĩngwenda mũndũ wothe wĩ gũkũ ekĩra tondũ nĩ agatonya na nĩ tũgathiũrũrũka ũguo tũkiugaga Ngai tondũ ũngĩrerire magire tũgũthiũrũrũka wiki igĩrĩ ndangĩretĩkirie gũtirĩ mũndũ ũtagakomio ta haha no rĩrĩa ũgakomio horĩ rĩrĩa ũgakomio ta haha-rĩ ũhoro waku wa gũtoria mwĩrĩ ũyũ ũhana wa nyamũ-rĩ ũhoro waku wa gũtoria mehia marĩa marehagwo nĩ mwĩrĩ ũyũ-rĩ tondũ ndũtharagia na roho ũtharagia na mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩrĩ sasa naenda kilabu kupea roho pombe ũnyuaga na mwĩrĩ ũiyaga na mwĩrĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga-rĩ wĩkaga na mwĩrĩ ũhoro waku wa roho gũtoria mwĩrĩ ũyũ-rĩ ũgagũteithia atĩa no rĩ wakania mwĩrĩ akera mwĩrĩ harĩa hena atumia 5 a JCM no nĩ macemanĩtie au macambie mũtumia ũngĩ wa JCM mwĩrĩ wakwa atathikĩrĩria werwo kĩrĩa ũbatiĩ gwetha nĩ gĩkeno angĩkorwo nawe wathiĩ harĩa gwĩkĩra ũrĩa ũngĩ ihoru-rĩ tiga gũthiĩ ho nĩ atumia igana gũkũ manarega gũtonya njambio-inĩ kana maiguaga toka kwerwo atĩa atĩ rĩndia wa njero atĩ Mrs. Charles eka atĩa mũkauma hau mũrĩ andũ aya nona o ũguo mũrĩ atano ngurubu-inĩ mũkĩgeria kũnyararithia ũrĩa ũngĩ rĩu mwĩrorei mũgĩthiranĩra o ũndũ ũmwe na nyamũ mwĩrorei mũgĩthiranĩra na mũigai tarũgarĩrĩ tathiĩ rĩu tathiĩ inya rĩu tathiĩ ĩyo koherethio ĩyo tathiĩ inya wambie mũhari wa mbere njĩkĩre andũ aya kĩnyararo kũmũnyararithia mwĩrĩ koherethio inya mũhari wa mbere tambia gĩcoka ngĩrora ngĩona ũrĩa gũkũ thĩ kwagĩte kĩhoto ngĩcoka ngĩona ũrĩa thĩ ĩno andũ maganĩire ihoto andũ ũrĩa
uria manyaranire makagetha aria angi kihoto uria andu matunyire atumia ndigwa mecie na migunda makamagithia kihoto uria andu manyarithire andu angi na kumagithia thayo o makemagira kihoto gicoka ngiona thino uria guku thi kwagite kihoto tamaka aria mahinyiriirio ni mariraga na gutire mundu wa momagiriria aria mahinyiriirio mundu ucio akirora ri akiona gutire mundu uramaruhirira akiona gutire mundu urameciria akiona gutire mundu uri na bata na andu aria mahinyiriirio ni tondu thino ni agagira mundu kihoto tamaka kwe mundu ukwagiire kihoto agakumena na ndoru wa muhitiria agakunyarara na nginya ngimutioine ni ndonire mundu ukiuga atiriri Facebook ino ya saitani akiuga atiriri ati nie nguire kiengei akirwo ni umui akiwoca ni kuigwa ndaiguire handu hakirwo ni mwitiri riu nie ri nditite na linga na nini na tutaisha kama panya. Ona ndukaririkana weke ndu kingi watu agwitia ririkanaga uguo weinia we na mbia. Ona ndukaririkana nyamu nene tiga na njogu we na gitoke we na keiho tia ni moja tamaka ikai na niguo we na thenya na niguo we na ndonyi no we na keiho ndirio karirikana uguo ukonaga andu aria angi ukauga they are wonderfully, they are beautiful, they are awesome. Ugacoka ukamenya andu aya nigumatua ngoro yakwa tondu no ndimetheire gikeno na gutire hindi ugakena utakenetie andu aria angi o uria kieha githiraga ni kugayano noguo gikeno kiagiraga ni kugayano na nikio naugire maica makwa as a bishop gutura ngayanaga gikeno na andu aria angi riria kwangania kurari ukamutu kaumite JCM na nie ndi na thayu gikeno kiagiraga hindi riria kiagayano tiga gukena riria wina mbia we wika kwanyu tiga gukena riria we muthomu we wika tiga gukena riria we mutu we wika gayanaga na andu aria angi Yesu akuzwe gayanaga na andu aria angi tiga gukenaga JCM ati we no ebia nigetha atumia aria angi makoina magirire oni atumia aria angi onao uria mangika mugembia inyuothe urenda atu nigetha uture wina magiriro atumia othe tukiuma mathiko marenda pahinyanira ngari-ini yaku reke onao magie gutire mundu gathie road trip na ngari imwe road trip yagiraga ni musafara road trip yagiraga ni ki ne muruona mahenya mazaba jari mangari imwe ukenaga na nikio nie Bishop Joshua thia nginya makanitha ma andu aria ithe ndirari gwa kuhunjia ithe ndio kile nginya na TV yakwa nigetha na he ona netanie nigetha na nie kura tawe tondu tugathakarirwo ni muturire iria jeni akahunjeria andu aingi na nie hunjeria andu aingi ukenaga Bwana Yesu tukuzwe ukenaga nikena ria njigua andu makiuga atiriri ndanyitirwo guoko ni muthai wa Njoroge ndanyitirwo guoko ni muthai wa Njoroge haimani korwo ainage wika angitumoete ta hiti atubambaga ni gukorwo kwina ungi uraina tukagia na choice ya gucagura urenda kuigua rwau haimani korwo gutire muini ungi no muigai tukaigua kuma Januari kinya Januari ngugwa mbere gutire undu ungi turaigua tukana ni kuigua kinya aria matoe kuina biu makina tukaigua kinya mundu ungi akina na ndoe kuina biu nani araina tukagia na choice onako ni kwaria ona ukemo inwa ine tatiri baba etago ucio tiri ndamo muciririe ndamo korete o koni kore unginake wetagwo Pastor Mureithi wakore Nyandarua winaga mathani ndi mwene aheanire ngerekano athuriana thatu na maria ngigu mundu ucio no toya choice ya guthura muturire uyu ugathakara riria uria muriganetie riria mwenzako agerirwo niki ni muturire tiga kwenda guthie wika wega we wika hapana asa tiga kwenda tukorwo we muthomu we wika tiga kwenda gukorwo agawati we nowe ati nigetha
andå othe rä u